gicoka gĩaku gĩkĩnjoya rĩngĩ arauka gwaku nĩgũkuĩrĩirie igwa rĩaku narĩo nĩrĩkũraihĩrĩirie arauka wĩohore mĩndo yothe thĩinĩ waku gũtikae kũiguithio ruo. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ, Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Hamarĩtwo njĩtagwo Esther nĩ marĩa ngereire wiki ĩyo waigua kungiuga kwarahuka gwaku nĩgũkuhĩrĩirie igwa rĩaku nĩrĩkũraihĩrĩirie nĩ marĩa ngereire wiki ĩyo. Nĩnyonete guoko kwa Ngai gũkĩndũĩra makĩria tondũ thũ ciakwa nĩciarahũkĩte no kũgũa gwakwa ndinagwa rĩngĩ. Ngai witũ akanyita guoko. Gĩiguo kĩa rũcinĩ wona ngĩrĩra ha kĩgongona-inĩ kiuma gĩakwa mũndũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩndĩratuĩkĩte wa gũkua ngoro no Ngai wakwa aratuĩka wa kũnjoya rĩngĩ. Kaũtungata karĩa waneka Ngai gũtirĩ hingo gagakũrekia. Kaũtungata karĩa waneka Ngai gũtirĩ hingo gagakũrekereria. Mũndũ wa Ngai o ũrĩa ũratungata Ngai menya nĩguo thũ ciaku ciarahũkĩte. Menya ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩgongona noguo thũ ciaku ciarahũkĩte na irũhũranaga na kũringana na harĩa Ngai agũikĩtie. Angĩkorwo Ngai nĩakũikũrũkĩtie na angĩkorwo Ngai nĩakuoete na angĩkorwo Ngai nĩakũrathimĩte hau nĩho thũ ciaku cigũkĩra. Mwathani agocwo. Ndĩna ũcamba ngiumbũra Ngai ũyũ witũ tondũ nĩ Ngai ũtahotagwo, Ngai wĩ hinya, Ngai wĩkagĩra ciana ciake hinya. Mwathani agocwo. Ndĩrarĩ na thũ yakwa ĩrarĩ hau. Mwathani agocwo. Araigĩte mwaka ndĩkũhuka, araigĩte atĩ ndikũruta wĩra rĩngĩ no rĩrĩ Ngai wa kĩgongona atuĩka kũngwatanĩra no Ngai wa Ngai atuĩka wa kũhotanĩra. Arokĩte akanjakĩria njiko agatũma ndogatĩũke ĩndogerere atĩ nduĩke wa kũhuka no mwa ciana cia Ngai ndinatuĩka wa kũhuka. Mwathani agocwo atĩ aratambũrũkĩtie ndogo ĩyo atĩ mĩakanie njiko ĩndogerere nduĩke wa kũhuka no rĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai gĩtihotagwo kĩ hinya na nĩkĩrũagĩra ciana ciake. Mathaa marĩa arakagia njiko ĩndogerere handũ ha ndogo yũke mwena-inĩ wakwa ĩrathiĩ kwĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime. Tungatĩrai Ngai na harĩa Ngai akũhe wĩra ruta ũtekwenda itherũ. Ngai witũ amũrathime na mũtũri. Ametumigia makofi mazuri na teme abarikiwe sana. Wajua, thank you my brother. Thank you my brother. Leo ogori na maiki. Mwathani agocwo. Kidogo tu. Agocwo mwathani. Kidogo tu. Agocwo rĩngĩ. Kidogo. Ndenda twambe tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe. My dads. Ndero ruithe tugukira na rwimbo koguo we guikara na maiki oguo ri ndagĩka ĩmwe muhe ndagĩka ikara na maiki oguo. Kwa hivyo ningependa tuwapigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri. Alafu maoma. We go directly to the point. Etiguo. Warugama mama. Ndimũrie niĩ nĩndĩkirie. Koguo ndagwĩta ũkaringĩra harĩa kĩ yumĩrĩire sawa. Kwa hivyo kama ni mũjisa ndĩna kĩama Ngai nĩanjĩkĩire na ndĩrathire thabarĩ na ndĩracoka Ngai arĩ ngumo goci. Goco Mwathani. Goco Jehova Ngai. Nigetha tutigeke atĩa. Kwa hivyo ni high time nzuri ningependa tukaribishe the junior leader na Ngai wa mwatuĩka gũtũrathima kana senior junior leader mwakaribu sana na Ngai wa mwatuĩka kũmarathima. Tuwakaribu na makofi mazuri. Tumahure makofi mega. Karibu sana. Thank you. Praise God. Amen. Ndoka haha ndĩna thũmbĩ ĩngĩ tofauti na ya mwarimu wa senior youth. Agocwo Ngai. We warĩ gũkũ thĩinĩ wa mũthenya wa Sunday. Nĩ kwagĩire na maũndũ matiganĩte ma choirs. Na rĩngĩ wĩ haha na nĩ wathurirwo ũingĩre thĩinĩ wa choir. Na wĩ haha wĩikarĩte thĩ. Nĩ wega ũrũgame na ũgere harĩa ũguo tũthiĩ tũcemanie na hau. Nĩ wetereirwo. We wĩ haha na wĩ mũkwaya na wĩ na uniform ya kwaya.
kana muthenya wa Sunday no warugamirio haha ukirwo kwa area ugukorwo join na wikarite hau thi uguo ni wega urugame tucemanie haria thutha tondu undu ucio waririo thiini wa kigongona na ndungata ya Ngai akwaria undu ti wega tukoyaga undu ucio no huthu agoco Ngai we warugamirio haha ndui gitumi kia urugamio ona nie ndiwe gitumi kia nugamio uguo ni gutia ndateire mugambo na ni gutia ndatia nginya muthenya wa muthi agoco Ngai uguo we warugamirio thiini wa kwaya ukiro rugame kana join kwaya fulani ni wega tuthi hari uguo tugie na undu wa gukorwo twina mucemanio kana we haha na wari thiini wa kwaya ndingi ukiamba gutithia ni wega tucemanie hari uguo Ngai amurathime na mwende karibu sana wathamaki